Theophilus TV Murata Waga Ona ige korodora gathi nona maitho kwano gakinya iguru nijo no gahota na nijirigirire gikeno Yesu atari wakwa vijano timo ige maetwo ni mwathani nyawa saitani gikeno giakwa ni njui ngatura na gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu mwathani ni anjuthireirie riu ndibatanira thumbia thamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu ni njui ngatura na Jesu gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire mwathani mucemanio-ini wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gikeno giakwa ni njui ngatura na kinyerera ate mundu kuthi ndari na kihuruko gikeno giakwa ni njui ngatura na omenye mwiri ni ugathira nduri na kiririro muci ucio wa iguru na nikio gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu adaige limonia oya Ngai umenye ũrĩenda na woe Ngai ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ oya Ngai ndũkanarware
nina naga oh modo mena utu pesira na keria uru na magathukia maundu mundu wake yundu waure mi othe ne arwaru meciria uiru ndungihota guturia aragia meciria wika wega gugathata mitwa uka mwago wanene menya mwago ni murimo wa mwiri witagwo itheru Ngai meya andu aingi ni arwaru murimo witagwo inga oya inga ayo menye urienda no oe Ngai umenye uria thuire Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai.
Mwera mwemenya girire andu matikana
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega ni tondu wa gukiririria ona ni tondu wa gweterera na ndona andu othe ni maroria niki kirathi na mbere no gutiri nondu wina thina hena configuration irekwo kuria Nakuru na Eldoret na nio marakorwo magitest internet nigetha mone uri hana. On top of that guku no kurite muno na niwamenya internet kwina mbura kuri na mathina makuo mbura ni nene muno muno guku uguo ndukaigue wina thina na ndukaigue wina undu ni wira urarutwo kuri itura ritu ria Nakuru na kundu gugwitwo Eldoret na nijui maundu mothe no meguka wega ni tondu wa Mwathani na wona kwarika ndiramenya no tugukorwo tukigoca Ngai na tugikenerera Ngai uyu ni tondu wa maundu mothe uguo gutiri nondu wina mbara gutiri nondu wina thina no improvement ya internet ona tumaundu gwiragikwo na tumaundu turia tukirikuo ni kuri andu mari technical team ni kuri ground kuri Nakuru na Eldoret na wona makirikia no megutumenyithia ona gugite tuhorie biu nigetha mahote kuruta wira wao wega no ni ndakora kuri ona andu matwetereire biu na ni wega kugia na ihoya na kwaria kiugo kia Ngai tondu nikio kiratuma wira ucio wothe urutike uguo riria wona igithiururuka ukamenya ti failure itu na ti failure yaku ni tondu ni turakonetwo na kundu gugwitwo Eldoret na Nakuru na kundu guothe ni njui ni guguka wega na ni nakuo gukarituha muno ukarituha muno ni kuira mbura nene muno guku mwena uyu tukoragwo no Ngai witu no mwihokeku na ni muthingu maundu-ini mothe yurite mbura ikahingiriria nginya andu othe a wira othe mari guku so gutiri undu wina thina na ni wega kwamba kuhoria thimu yaku ni twacecaga na thimu tukamenya kana no iragithie through uguo ni wega kwamba kuhoria ugacoka ugakia ringi. Mwathani arogocwo rekei tuhoe ariu na ari ithe witu Ngai ni twagutia ni tondu wa wira waku ni twakwambararia ni tondu wa hinya waku we wi Ngai hamwe na ithui wi Ngai mwihoko witu ni thengiu ni tondu wa wira uria twihokeire ni thengiu ni tondu wa kiugo giaku muthenya wa mothe twihariirie kuigua mugambo waku na twihariirie kuigua kiugo giaku kiria tuhaririirie na nigetha tuturanie nawe na tugaturania nawe miaka itari muthia ritwa riaku ni itheru Ngai witu ritwa riaku ni riega na ni riri hinya gutiri Ngai ungi tawe na gutiri mwihoko ungi ta waku na gutiri thayu ungi ta waku ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria turi nao wira-ini uyu no tungata-ini uyu Ngai wakwa Mwathani wakwa othe ndamaiga hariwe nigetha umarithie umatungate na umamenyerere no mahotanire mbara cia mithemba yothe umahotanire uru wa mithemba yothe na nigetha Ngai kigongona kiama tuture tugite na tuture tuinite rwimbo wi muhotani tukiambiriria utungata uyu wa Mahoya Ma Hwa-Ini muthenya wa muthi itikira kwambaniria hamwe na ithui ni wega ni tondu wa operation iria irathie na mbere itura ria Nakuru na Eldoret mibango yothe irabangwo kuo ni yaku reke ikugocithie internet ino Ngai kigongona kia matu-ini ria turahuthira muthamaki wa thamaki na macini iria ciothe irakonetwo ci moko-ini maku Jehova nigetha wigocithie na witeithie reke wira uyu uhuthe na ureke wira uyu Ngai kigongona kiama ukinyanire na ugacire na waria marauruta tondu marauruta na ngoro theru na meciria matheru ndaria kirathimo iguru riao marithie umatungate no mamenyerere twi moko-ini maku maundu-ini mothe Mwathani tumenyete we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu na niwe wega-ini no tugino wa Jesu Kristo Mwathani twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
muoyo-ini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane mwaheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria mamundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku manitio jae no mumiui no ngaya kwowe ndakikaga twigũithie ibere ya Ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre Yo
kumbathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Yesu ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Hallelujah. Mwathani arogocwo muno no tuthiĩte wega
na Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria na andũ arĩa metagĩrĩra na andũ arĩa momagĩrĩria. Andũ acio nĩ andũ mũngĩthiĩ rũgendo rũraihu nao, na nĩ andũ mũngĩtwarana nao kũndũ kũraihu mũno. Gũkũ mbura nĩ nene mũno, no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũiguatha. Na rĩu nayo mbura ya neneha ndakwĩra kũrĩ na configuration irathiĩ na mbere, kũrĩ na wĩra ũrarutwo itũra rĩa Naikuru na nĩ ũrainterview na macini ici cia gũkũ, na kũrĩ na wĩra ũrarutwo itũra rĩa Eldoret nĩ ũrainterview na macini ici cia gũkũ. Ũguo ti atĩ nĩ kũrema tũremete, tũrĩ o mĩhang'o-inĩ yanyu, nĩgetha andũ anyu arĩa mũtigĩte na gũkũ Naikuru, arĩa mũtigĩte Eldoret, arĩa mũtigĩte Kitale makorwo makĩigua kiugo kĩa Ngai onao. Na nĩ wĩra Ngai witũ atũteithĩtie na ũgakinya hau ũkinyĩte, na nĩtuonete hinya wa Ngai na nĩtuonete ũtorania wa Ngai. Ũguo na tũgĩkĩra nyĩmbo nyingĩ ndũkarigwo nĩkĩ, ina hamwe na ithuĩ na wĩre Ngai nĩ thengio, tondũ yoneka ta ĩracenjia hanini, no nginya gũgakĩgĩa na communication, nĩ hana na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na ona ĩkĩhang ũkona ina scratches, ndũkaigue wĩna thĩna, nĩ kwagĩra, maũndũ mothe nĩ megũka wega. Na ũndũ wothe mwega rĩ, githĩ ndũkĩrĩ thogora? Thogora wa ũmũthĩ rĩ nĩ gweterera na gũkirĩrĩria na kũhoya, nĩgetha Ngai witũ akorwo akĩhunja thĩ yothe harĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Gũtirĩ kũndũ tũtegũkinya, nĩ ndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ mekwagĩra nĩ tondũ wa Mwathani, na Ngai witũ nĩ egũtũhotithia. No ona tũrĩ ũguo no tũgũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, harĩa tũkuona yagĩra scratches. Waigua rwĩmbo rwekĩrwo rĩ, ndũkamake, we ũkagoca tu tũgũthiĩ ũguo na nĩ tũgũtobora kwa hinya wa Mwathani. Tuona tekũhang'i hanini ũguo, rwĩmbo rũgekĩrwo igũrũ, handũ handigagwo njathamĩtie kanua ũguo, tondũ mũndũ ũgwĩtwo God's child egũtinda agĩithekerera, nĩ gũtigwo njathamĩtie kanua, tondũ mena kũrĩa magĩkamenya nĩ kwaria ndĩraria rĩ, magĩkatirwo njĩkĩte ũguo. Rĩu rĩ, andũ a maũndũ macio mothe rĩ, tũngĩkorwo twathoma raini igĩrĩ cia Biblia rĩ, nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ twendete Ngai rĩ, reke tũmũgocithie. Ona rĩu kwĩna mathĩna maingĩ, ona rĩu kwĩna moritũ maingĩ, ona rĩu kwĩna maruo maingĩ, na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa ũrarutwo tũgocithie Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 4, na ira nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ka 27, na tũrakĩigua Danieli akĩaria akiuga korwo no aiguo nĩ mũthamaki Nebukadnezaru, na korwo no etĩkĩrĩke nĩ mũthamaki Nebukadnezaru, na no atigane na mehia make, na atuĩke mũndũ wa gũteithia thĩni, atuĩke mũndũ wa kũgacĩra ũthamaki-inĩ ũcio wake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ũguo nĩ kuga Nebukadnezaru ndaiguagĩra athĩni tha. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Danieli nĩ arahoya etĩkĩrĩke, ũtarani ũyũ wake ũiguo. Ndĩrona kĩndũ kĩritũ ta ũgĩtara mũndũ ũtaratarĩka, na ndĩrona kĩndũ kĩruo ta ũgĩciria mũndũ nĩ aragũthikĩrĩria na nĩwe ũkire kũũria kĩũria, no ena njĩra ciake. Ũndũ ũcio nĩ ũritũhaga mũno, na kana ũgĩthiĩ kũruta mũndũ ũndũ ũgakoraga mũndũ ũcio ndaranyita, arenda kũnyita ũrĩa arenda kũnyita, na maũndũ macio mothe no makĩritũhaga mũno nginya na mwena-inĩ wa arutani. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo Danieli aranyihia mũno, akera mũthamaki korwo etĩkĩrĩka nĩwe, wega wake no atigane na mehia make, acoke gwĩka maũndũ mothingu, tondũ Nebukadnezaru maũndũ marĩa ekaga matiarĩ mothingu na matiarĩ ma kũgocithia Ngai, na nĩ anyararĩte athĩni mũthamaki ũyũ, tondũ ũngĩona kiugo kĩa Ngai gĩkiuga na ũcoke kũiguagĩra athĩni tha, hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgacĩire, kũiguĩrĩra mũthĩni tha. Na tondũ athĩni a Ngai nĩ manyariragwo mũno, nĩkĩo Danieli aramarĩrĩria akoiga maiguagĩre tha, nĩgetha ũtũũre ũgacĩire, ũcoke ũikare wĩ mũthingu, nĩgetha ũcoke nĩgetha Ngai akũhe kũgacĩra kũnene ũtũũro-inĩ waku,
uthamaki-inĩ waku na mũikarĩre-inĩ waku. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa othe makoragwo metereire mahoya ma hwaĩ-inĩ o kũrĩa mũrĩ. Nĩ ndĩramenya ona TV hasa locally ĩna scratches nyingĩ mũno. Ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue, nĩ wega tũũmĩrĩrie na tũhoe Ngai atũhe ũhotani maũndũ-inĩ mothe, tondũ signal icio nĩ ndĩramenya no igũtũmwo kũrĩa mũrĩ, na kamũira itũmwo rĩ ũmenye waya nĩ ikĩhutanagia. Ũguo na scratches ndũkae kũmaka kana wĩcirie hihi nĩ hĩndĩ yathũka. Nĩ hĩndĩ yagĩrĩte mũno na nĩ hĩndĩ ũtungata ũgũthiĩ na mbere mũno. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ inyuĩ mũmagĩrĩria na inyuĩ mwetagĩrĩra. Ngai witũ amũrathimage tu nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, tondũ gwĩ kũndũ kũingĩ mũngĩthiĩ na mũkore ihunjio no mũkoiga ĩhĩ gũkũ gwitũ, gũkũ twambanĩrĩirie nakuo nĩkuo tũgũikara na nĩkuo tũgweterera. Ũguo nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na ndakwĩra nĩ tũrathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4 na tũrakoretwo twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27 na no tũragĩthomete maũndũ maigana ũna. Mwathani arogocwo. Na ningĩ nĩguo mũndũ nĩ nyonire comment nyingĩ mũno o ta hĩndĩ ĩngĩ andũ makiuga matireciirĩtie Nebukadnezaru ndethambaga na nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa mahinda macio 7 arindũrirwo kuma kũrĩ andũ agĩcokio gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Na ngakena mũno nĩ comment cianyu na ngakena ngamenya andũ nĩ maiguaga, nĩ manyitaga na nĩ mataũkagwo, nangĩ magakĩhoera mũno. Ngakena mũno magatũma audio ya mahoya makanyũmĩrĩria mũno na ngakena mũno mũno nĩ tondũ woguo mũnyitĩrĩire wĩra ũyũ. Nĩ ngenaga nĩ inyuĩ ndamuona woro-inĩ ngamenya twĩ kanitha-inĩ wa Ngai, kanitha-inĩ wa marigĩrĩrio, kanitha ũrĩa ũrehokerwo wĩra mahinda maya. Na kwĩhokerwo wĩra nĩ Ngai ti ũhoro mũhũthũ, nĩ ũhoro ũbatiĩ kwĩharĩrĩria na niĩ ndĩharĩrĩrie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa kũu twacererwo hanini nĩ ngugĩte tũtigũtangatha rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ prayer and fasting, na nĩ wega ndĩmũthererie ndĩmwĩre ihinda nĩ ikinyu tũkorwo tũkĩambĩrĩria mahoya maitũ Friday rũcinĩ, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ mahoya macio thikũ 8. No nĩ ndatarĩirie wega na ngiuga mũndũ ũnyuaga ndawa ũira wa ma, mũndũ wĩna ndawa cia diabetes, cia cancer, ona ndawa cia HIV, tipa na rwatũ tondũ nĩ warĩo nĩ mũtwe, tondũ no moige tũrerirwo mũndũ ũranyua ndawa ũkona ha gũciniki ũgathiĩ ũkarĩa. Mũndũ ũnyuaga ndawa kana mũndũ wothe wĩ under medication nĩ tũmũcetagia free ahoe na ithuĩ ũrĩa Ngai witũ ekũmũteithia. Na tondũ andũ aya nĩ agima na nĩ andũ gĩkĩroho na nĩ andũ makũrĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ ũrĩa Ngai witũ egũgũteithia wĩke guo. No andũ aya angĩ mũndũ ũrethukio ũkaigua wĩna hinya, ambata dry fasting, ambata dry fasting, no tũmaĩ ndũkũgirio kũnyua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maĩ matitaragwo nĩ irio no nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo no tũgatangatha rũciũ kĩroko twarora tuona harĩa macini citũ igũkinya na twamenya harĩa tũgũkinyia wĩra ũyũ. Na ndakwĩra rĩngĩ wona ĩna scratches ũigue ũiganĩire ũmenye nĩ hĩndĩ yagĩrĩte mũno. Na wona twathaka nyĩmbo 2-3 ndũkae gũkua ngoro, ũkamenya kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma wega ibuku rĩa Danieli na ndĩmwĩrire ihoya rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhoya tũkũrĩta atĩa na tũkuga tũgũtongorio nĩ ciugo itariĩ atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ tũrabatara Ngai mũno makĩria maira. By the way, ndiĩka nĩ ũrabatara Ngai gũkĩra ira. Yes, tondũ mũthĩ nĩguo wĩ muoyo. Ũrabatara Ngai gũkĩra ira. Naguo rũciũ ningĩ tuge ũndũ ũngĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na prayer fasting ĩno no nyende Ngai witũ angĩgũteithia na Ngai witũ angĩkũhotanĩra ũkorwo wĩiguĩte mũno na ũkorwo wĩ mahoya-inĩ mũno na ũkorwo wĩyaũrĩte mũno, tondũ tũthomete maũndũ maingĩ ngakuona ũrĩa tũkwarĩria mĩĩrĩ ĩno, ũrĩa tũkwarĩria irio na nĩ ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ macio. Ũguo rĩ ndũgatongorio nĩ irio, ndũgatongorio nĩ nda, ndũgatongorio nĩ mwĩrĩ. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Tũrĩ o hau nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa Danieli 4
kamuraini ka 28 na mandiko maraiga atiriri na maundu macio mothe magikora muthamaki Nebukadnezaru. Maundu macio Danieli aramwira atiriri tareke tucokere kamuraini ga 27 nigetha unyite ni maundu mariku. Tondu ucio we muthamaki witu reke utarani uyu wakwa witikirike niwe wega waku no utigane na mehia maku ucoke gwika maundu ma uthingu na utige waganu waku ucoke kuiguagira athini tha. Hihi uguo noguo ungiongererwo matuku ma gutura ugaciire. Mwathani arogocwo muno. Uguo kuongererwo matuku ma gutura ugaciire ri ni uthingu no theru no horo wa ma na kuiguirira athini tha. Tariu ningenire muno ni hari mutumia muhurire thimu anjira atiriri na ndakena muno anjira ndiraiguire mwena wira murito muno na reke ndimwire horo ria wi wa ma ni kwi mbeca cingenagia muno. Kwi mbeca neagwo ngaigua ciangenia na ngaigua cianjiuririria wega wa Ngai muno. Anjira ni ndire na kindu mutungatiri na na watu ri tutikoigai tutire na kindu no ndi na ciringi 170 na nirio ndarehe kigongona-ini. Ndamwira tiga kuga nduri na kindu. Ciringi 170 ni mbeca nyingi muno na ni mbeca ikuruta wira. Na anjira undu uria mumakitie wa ibuku ria Danieli nutuma ataukwo ni Ngai na njira nene na akamenya Ngai na njira njarie muno. Anjira ni mutumia mukuru to mukuru we ena kindu anjire na 56 57 hau uguo. Anjirire anathoma kiugo no kiugo giki gia kurianira kiugo kiria ahuthirire anjirire ni ta githeri githani gutharana na no ndahuthirite kiugo kiu hindi ingi. Gutharana kuu gwa kiugo ndikumuteithitie muno akahota guikia guoko narua ndakahe gutharirwo ni Nancy Wanjiku, ndakahe gutharirwo ni Waithira wa Njora, ndakahe gutharirwo ni Spora Nguru. Mwathani arogocwo. Aruthiriria kona Kimania ni hau, aruthiriria kona John Kahigi hau agathara. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ari na ari ithe witu. Aruthiriria kona Samuel Gitau, akona Mamkaro ari hau, ari bururi wa kuraihu. Bwana asifiwe sana. Anjira gutharana kuu gwa kiugo ni kumuteithitie muno na anjira ona gatari uria mukimo wekagirwo kana mataha mekagirwo gitaruru kwirora eroragirwo gwa kona atiroragira woro ni wakona ihana gitaruru kiria gekagirwo mataha. Undu ucio watuma ngie no ndumurito muno na ndakena muno. No riu andu a Ngai reke ndimwire wira wa Ngai ni murito tondu kuhuthirite 300 guka kurehe 170. Anjira ndigutuma na thimu reke ndirehere. Ringi ni ndoraga andu a Ngai ngarigwo ngera Ngai tu ni thengio tondu anjirire kumite handu ahuthirire ciringi 300 no ciringi 170 nirie kwendaga atigirire niria kinya kigongona-ini. Na ungi ndamuria atiri na rutondo ni huthirire 300 maituri ore icio huthirire tigana nacio. Nie njetirie muiritu wakwa tigiti tondu ni nire ndaikara na mbeca ici ni nguria na ninde ciamurire Ngai na meciri ni make guciragia itigo kiamukirwo na hihi uria gugiciragia. No ni ngenire ni kuona mundu urerutaniria kugata tigiti akuiga reke nditwarire reke thie nginya kigongona-ini kia Ngai. No ndu ucio kagoca Ngai ugatuma ngoce Ngai muno na korwo no tutaukwo ni Ngai tutie Ngai twage kufario maundu maria me maitu, twage kufario mathaa maitu, twage kufario maundu maitu, tufario kiugo kia Ngai. Andu itu no turathimirwo ni Ngai. Ni tuhoire ihoya ria ruo muno na ndera Ngai aririkane mwari wa ithe witu ucio na nitutiririe operation arathie. Bwana asifiwe sana. Na ndiretikia kuri no ndu Ngai egwika tondu ni murimu mwe weria tukuhoyagira rucini no turitio mugiite miaka 9. Bwana asifiwe sana.
Uguo ri Ngai akiaria ri ari na rithe witu ri aragia hena gitumi. Na Ngai akirekereria mugambo wake ri arekagiriria o iwi na matuma kuigua na ndi na matuma kuigua na ningunyita. Na gwitigira Ngai ri ni kwega gukira kufario mbeca ici na turamututu na indo iria ingi. Mwathani arogocwo na ndakigocera Ngai muno ndu ucio. Ndakora ibuku riri ria Danieli anjirire ni rirutururite andu kundu kuraihu muno. Ahũthĩrire kiugo nĩ rirutururite andu irima. Na riu ndamwĩra tangĩndarĩria ri ithuĩ tũtingĩmenya. Mwathani arogocwo. Na no ndacoka ndatarĩria ũhoro ũcio nĩ Margaret Kirwesh tũkĩaranĩria nake ũrĩa tũkũhoyagĩra rũcinĩ nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mamu wao na mathiko nĩ rũciũ kũrĩa mwena wa Uthaya kũndũ gwĩtagwo Nyange. Anjĩra na rĩrĩa ũragia kana andũ nĩ maraigua rĩ tũkoragwo tũrĩ kuo tũrĩ ingĩ tũthikĩrĩirie mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũnyitaga mũno na tũkamaka na tũkarigwo atĩrĩrĩ maũndũ maya twaregete kũmamenya tene nĩkĩ. Ari na rithe witũ tiga kũririkana ira. Ririkana ndagĩka ĩno ũraigua ĩ na ũranyita ĩ wambĩrĩrie gwathĩkĩra Ngai guo na wambĩrĩrie gũtũmĩkĩra hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na gatagati-inĩ ka maũndũ maya mothe tũreruta thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia na nĩ njũĩ Ngai atũteithie twaingĩra mahoya-inĩ nĩ kũrĩ na rebu ĩngĩ ũgũkinya. Na rebu ĩno ũgũkinya reke rebu ĩno ũtongorio nĩ Ngai na ũrĩithio nĩ Ngai na ũmenyererwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ namo maũndũ macio mothe magĩgĩkora mũthamaki Nebukadinezaru maũndũ maya mothe ratarĩrio nĩ Danieli nĩ mamũkorire ariũ na ithe witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũraini wa 29 tondũ mĩeri 12 yathira he hĩndĩ akorirwo agĩcangacanga arĩ nyũmba igũrũ. Agĩcangacanga arĩ nyũmba igũrũ. O nyũmba ĩyo yake ya ũnene kũu Babuloni. Nake mũthamaki agĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩ githĩ ĩno tiyo Babuloni itũũra rĩrĩa inene o rĩrĩa ndeyakithĩirie nĩgetha rĩtuĩke ũtũũro wa mũthamaki. Ndĩrĩakithĩtie na hinya wakwa mũnene na hinya wakwa mũnene nĩgetha riri wa ũkaru ũcio wakwa ũtũũre ũgocagwo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wona mũthamaki ihinda nĩ rĩakinya na akĩorota itũũra rĩu Babuloni. Akĩrĩorota na akĩrĩona. No tathikĩrĩria ũigue kamũrĩni ga 31. Na kahinda ho kau rĩrĩa mũthamaki aragia hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga ũũ atĩrĩrĩ we mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru urerwo atĩrĩ ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Ũguo tiga kuorota itũũra rĩrĩ rĩa Babuloni tondũ nĩ mũgambo woka waima igũrũ hĩndĩ ĩngĩ wamwĩra atĩrĩrĩ we mũthamaki witũ we mũthamaki ũyũ Nebukadinezaru urerwo atĩrĩrĩ kuma matu-inĩ ũthamaki waku nĩ ũkwehereire. Ariũ na ithe witũ mũtikareke twehererio riri wa Ngai. Ona mũtikareke twehererio hinya wa Ngai. Ona mũtikareke twage kũgoca Ngai nĩ tondũ wa ũkaru ũrĩa tũrenda thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, nĩ tondũ wa manyũmba marĩa twakĩte, nĩ tondũ wa indo iria twĩ nacio tũtikae gũciorota. Tondũ ihinda rĩrĩa tũkwambĩrĩria gũciorota na gũcitambũrũkĩria moko nĩ muona ũtonga ũyũ wothe nĩ muona hinya ũyũ wothe nĩ nĩnjakithĩtie itũũra rĩrĩ rĩa Babuloni mũgambo ũgoka. Ihinda nĩ ikinyu tũkũririkania rĩngĩ mũthamaki atĩ ũthamaki nĩ ũkwehereire. Nĩ muona itũũra rĩrĩ rĩa Babuloni njakĩte ũguo rĩgacĩre nĩ tondũ wa ũkaru wakwa na rĩtũũre rĩririkanagwo tene na tene. Ndĩrĩakithĩtie na hinya wakwa mũnene ma nĩgetha riri wa ũkaru ũcio ũtũũre ũgocagwo. Arenda itũũra rĩu rĩtũũre rĩgocagwo na gũtuĩkage rĩakithirio nĩ mũthamaki Babuloni. No kahinda kau rĩrĩa mũthamaki aragia hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ũkiuga atĩrĩ
we muthamaki uyu ti Nebukadnezaru urerwo atiri uthamaki waku ni ukwehereire. Ari na rithe witu kwehererwo ni riri wa Ngai no thingu wa Ngai ni ta kubucia kwa ritho, na hindi iyo ono ngigeria kuririkanania wira uria rarutite ira ni wagaga kuoroteka na ni wagaga kuoneka tondu hinya na riri wa Ngai ni uharurukire nigetha wigwatire musara waku. Nebukadnezaru aregwatira musara wa kwehererio uthamaki, wa kwehererio ukaru wake, wa kwehererio ngumo ino aturagendete tondu ihinda ni ikinyu. Niki tondu thingu ni wagire thiini wake, mwitio kige thiini wake, na kahinda o kau ri agikorwo ni anyarara athini ya Ngai, na kahinda o kau ri agikorwo ni ohithia Shadraka na Meshaki na Abednego na maikithia mwaki-ini na thano igana matharau, mwaki ucio wongererwo wakana maita 7 kuri uria uhuthiire gwakana. Uguo ri ni kunyarara, ni kunyururia, ni kumena, ni guthura gugituma ehererio uthamaki wake. Kwaya gukorwo indo citu cieheraga moko-ini maitu ni kunyarara kiugo kia Ngai. Kwaya gukorwo tucokagio thina-ini na tugacokio weru-ini ni tondu wa kuma Ngai uyu gitio. Kwa gukorwo indo citu ciumbukaga twacinyita igatuthengera ni tondu wa kwaga kuririkana andu aria matari na hinya. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Ihinda ni ikinyu ari na rithe witu wimenye na witauko no rugame wega kiugo-ini kia Ngai nigetha ndukae kwehererio kiria Ngai witu ekirite moko-ini maku. Ni urathimitwo na iheo cia mithemba mingi na ni itumite utonge muno, no utongo ucio ni utumite turikire Ngai. Ni kuri mahetwo mbeca cia uini magaturikira Ngai, ni kuri mahetwo mbeca cia uhunjia magaturikira Ngai. Maundu macio ni mekweherio moko-ini maitu wona twaga kurumirira kiugo kia Ngai uria gitarie na uria kihana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ngai amurathime muno muno na mwike wega, na thayu no tugi wa Ngai ukorwo ri hamwe na inyui. Tareke twicirie uhoro wa kwehererio uthamaki. No na hau uri ukiruta wira ucio ni uthamaki uria Ngai akuhete. Ndukende kwehererio uthamaki ucio. Ni uthamaki ucio ungitikia ni murathime tondu wa mbere ni uruta gicunji gia 10 no kehokeka nakio. Undu wa keri ni hari undu wikaga no kona. Ni uguraga muthanga rori imwe ukambiriria gwaka, ukagora kagoto ukambiriria gwaka, no ugakora nyumba iyo ni yakinya rento, at the end of the day ni wa miratha hena undu ureka. Maundu maitu maria twathiriirio ni tondu wothingu wa Ngai matikuma moko-ini maitu, no na mumekugitirwo ni kiugo kia Ngai no thingu no theru na kunyitirira kiria Ngai witu atunengerete tunyitirire ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Ni kuri no thamaki uria wihokeirwo moko-ini maku, ni kuri na hinya uria wihokeirwo moko-ini maku, na ni kuri na utorania uria wihokeirwo moko-ini maku. Na nigetha undu ucio wihokeirwo gacirere ni uikare thingu-ini, uikare theru-ini na uikare kiugo-ini kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia ona kana kiria kigarurukaga. Uthamaki waku ni ukwehereire muthamaki Nebukadnezaru tondu wa mbere ni wanyararire andu a Ngai, ni wanyararire maguta ma Ngai. Ndukae kunyarara maguta ma Ngai tondu hinya waku ni ugukweherera. Mwathani arogocwo muno. Ndukae kunyarara the anointed one tondu wona wanyarara andu aria mamuritwo na andu aria mathuritwo na andu aria maitiriirie maguta, hinya wa uthamaki waku ni ugukweherera thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni wega wimenyerere muno nigetha uthamaki ucio ndukae gukweherera. Bwana asifiwe. Tobe tuheo rwimbo na nigetha tugarure itha nigetha tucoke tuthie na mbere, na ni Ngai no mwihokeku na nitukuhura nyimbo igiri nigetha turie haria maundu makinyite, ni tondu andu aria ndona magi complain kwao ni ira bliki uguo, na ndetikia Ngai witu no mwihokeku uguo kiriririe no tuguthie na mbere. God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Thikiriria inamatu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukomboini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga
ya de musukani akiuga ene amaruta ukoboini mabate ururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukoboini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩa na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo Meno nĩaratothe o hamwe na ciari akwa nĩnegerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Nĩgenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru
na merire meya narua utana soka likiyuria ria makwendete no akuberu yegwa mahote saitani mwene dumana ido Madani wadadika hoto Indiga marugeda ine Nilwanga laguna nyota Madani ndoda itirega na lina na magerio Madani wakwebele Niga soka kwa saitani Geregereire moyo Hallelujah. Mwathani arogocwo nĩ wega nĩ ndĩrona andũ nĩ mararia na makoiga ũrĩa TV ihana na ngagĩkenera Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno inyuothe mũrĩ mĩtambo-inĩ arĩa maroiga hello Bishop, TV ni kama iko na shida haishiki hata sasa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mimi niko Narok na iko black, imekuwa black. Na ona Narok tutieciragia nyita muno riku ni andu angai matumakagia. Na keroiga ati hello Bishop, please God Bishop, msichana wangu wa 4 years anasema uko na sweater smart. Thank you muno. Theophilus mko sawa lakini scratches iko mingi sana. Nikiendoiga atiriri kwina wira urarutwo na kwina wira urathie na mbere. Uguo hari ukuona hena thina ri ukiriririe tu thina ucio ni uguthira. Mwathani arogocwo muno. Lemulu inashika dakika 2 inakatika. Tiga kumaka wiyumiririe tuiga twiyumiririe. Tutafumilia. Sawa, fumilieni. Ni gukiririria ni kwega ari na rithe witu. Ya YouTube ndio ikoreta na thina muno. No ni ra affect wabici yothe. Kuna majira kayore tuko sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũiguo wiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ kwĩna wĩra ũrarutwo na kwĩna wĩra ũrathiĩ na mbere na wĩra ũcio nĩ witũ. Ũguo rĩ ona ndĩrenda tũhoe nĩgetha twambe tũkinyie hau tuonane rũciũ rũcinĩ. Kana mũkuga atĩa Grace Mwaũra? Na mbura nĩ njuru na gũkũ mbura yurĩte mũno. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ arĩa marerorera marĩ kũraihu mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũ stabilize. Gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna na nĩ Ngai ũkinyĩtie wĩra ũcio hau na nĩ Ngai ũkinyĩtie wĩra ũcio haha, ti hinya witũ. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ kũraihu nigetha tuhunjie Ngai hamwe nawe. Nĩ tũkũhunjia Ngai biũ hatarĩ nganja. Mwathani arogocwo. Githio nawe ndũrona nĩ wonete Ngai? Githio ndũrona nĩ wonete Ngai? Ta njĩra atĩrĩrĩ, ka twambĩrĩirie ũũ tũrĩ? Tũtiambĩrĩirie ũũ tũrĩ? Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ tũrenda gũkinyĩra acũcũ mena kũu nĩguo tuigĩte rĩ, githĩ to nginya maũndũ mothe makĩrekererio moko-inĩ ma Mwathani? Nĩ ngwendagwo mothe mũhe rũtha tene andũ a Ngai, ona nĩ ngagĩkomera tene.
Githiri na mundu athia kwira mundu ucio wake ati ndina bata handu ngwenda kuguthuka na handu hau ngwenda kuguthuka ndina itagwo domestic issues, domestic problem niti problem wiho no nyende to break nigetha tuonana ruciini tene na Ngai witu ni mwihokeku kei tuhoe. Hinya waku ni muingi we muthamaki wa thamaki, we uheanaga thayo no uheanaga gikeno, kiugo giaku ni kiega, twarana na ithui maundu-ini mothe ni tondu ni uri hinya. Wira uyu niwe wambiriirie na niwe urauruta na niwe ukuria uwerekeirie tondu ni uri tha tuiguirire tha. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, itura ria Naikuru na itura ria Eldoret na Nairobi region kuria guothe turanyitikana twi moko-ini maku. Ni tukwenda uhotani waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndiroria atiriri, ni mwaherwo tha tutikionane irucio tumite kuraihu uguo ndona mukiuga nituheo rwimbo rwa andu mambe magoce, wikire nyimbo kundu guothe ciakwa nigetha andu mambe magoce na Ngai witu no mwihokeku. Weka nyimbo kinya iguru ni joe no gaotana ni jirigirire gikeno giakwa ni joe ngatura na Jesu atari kanya ni joe rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani ire igo ngetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa ni joe ngatura na Jesu. Gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Mwathani ni anjuthireirie riu ndi mbara-ini kana ni kuhotanira thumbi ya uthamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Mutakaria Roho wa Mwathani ona ndume ngeneneana mbara ingĩhe Saitani nĩ agaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire ingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Muthenya wa marakara ni ugakinyirira aria maikaraga tu na matingimenya ati mundu guku thi ndari na kihu
njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ no